Mateta maria makinyitio mbere ya kamiti iyo moroteirio rugamiriri wa kambuni ya mai ya Kriwasco maracora mbica ya kambuni ikoretwo igika maundu mugaru na watho. Hamwe na maundu maria irecukirwo ni kwiyongerera kigina kiria memba bondi maheagwo o giikaro kugitira andu amwe matikarihage mai, kwaga mutaratara wa kungania mbeca cia mai, ona kwaga kurumbuia mabataro ma aruti a wira. Kwa muhiano, bunge ya Kirinyaga yugite thabari ya mumemba wa bondi kuma Kirinyaga guthie Githumo, kambuni ino ni ikoragwo ikihuthira mbeca itanyihire 30,000 o muthenya. Mmoja analipwa 31,000 siku moja, aende mkutano Kisumu, huku Mbando hatuna maji, hatujui atakuja lini. The perspective of people not having water in the right, I might say no, but at the same time we should also understand that the board of directors also follow certain document which guide their activities. Kuringana na kamiti ino, kambuni ino ni hotaga kungania muigana wa shiringi milioni 150. No aingi aikari a Kirinyaga matuire makayaga ni wagi wa mai, na aria mari namo miberethi iria marehagira mai macio ni ugwati hari ugima wao wa mwiri. Kwi mai mathondekirwo vingo ya Rinji Muthiru metagwo Mwea Makima, na andu agwakwa magathigiriri na kuria kungi nginya mwena wa Mumu marivagio mbia no mbeca ici itironeka kuria irathie. Ona magikorwo makiriha mbeca iria ciagiririo gukorwo ikiriho cia mai, matikuretwo makigia mai na matikuretwo makinywa mai uria magiririo gukorwo makinywa. Na njuge Kriwasco ni yagiririo gukorwo igifindi almost 70% ya mai thiini wa Kirinyaga County. Riboti-inĩ iria yaheanirwo ni aruti a wira kuri kamiti ino, arugamiriri a kambuni ino makoretwo makigitira andu amwe matikarihage mai, noho ungumania ukongerereka na gikiro kinene na gutiga kambuni ino mathire-ini manene. Andu ani mo methondekagira budget, makebitukiria budget, mena nginya riboti yao ya audit. Kyogunura imagine kithweri kirai kwa kamiti ino. Kamiti no riu iri na thiku 30 ikorwo iheanite riboti ya thuthuria wayo kuri bunge ya kaunti iyo, ona mendekithia moria motungata ma kambuni ino mangiagirithio. Ngiribotera Inooro TV, ritwa riakwa ni Wambui wa Macharia.